Ndi muikari wa guku Githara-ini. Turenda gucokia ngatho nundu wa government itu nundu wa gutwikirira bumps. Ni turatetire na kiriro gitu ni giakinya mwico. Koguo nturenda ku thank you nundu wa gwikirirwo bumps. Ikuo ni ciakinya mwico. Thengiu muno. Thengiu. Tokeria thirikari ya Kenya ngatho kana andu ma Kenya ni uria magereti guka na ihenya kuringa muthenya twageririe gwika maandamano haria kana muthenya twaugire mbu no ngerie kumera kana kumoria muthenya ungi mathiethagire hingo tugathiĩ tureka maandamano kana hingo turanena reke meke maundu hingo ra mabathie tondu riu ciana cithatũ turateire tuthingirateire ciana tondu thako kwa na bab no riu uguo marekire ni twaugire ni wega na twauga ni wega nĩũndũ wa kuona atĩ thirikari yothe nĩ ũhotire gũka kũndũ gũkũ. Year 2013 mutungatĩri ona nĩ ndĩ mũgaragaru na ngari o aba wa marekĩra babu ndokire ũtukũ mũkĩiyũraga manini andũ arĩa me makathoge nĩ moĩ ũguo no by God's grace ngari ndagaragarire ĩkĩthiĩ o kĩanda ĩkĩthira no ngiuma ndĩtemũhũti. Riu ni 2013 riu korwo ni ndathire mungi na ngavana tutikwenda andu mangi makue ni undu wa mitino ya barabara na tuga shetani ashindwe na nitwekira mbambu icio nitwekira na ndimucokerie ngatho andu etura riri tondu mwagire what we call peaceful demonstration.